Ndũgamano ĩgiĩ kwaga kwamũrwo kwa acirithania atandatũ rĩrĩa President Uhuru Kenyatta amũrire na kwĩhĩtithia acirithania 34 nĩoete mwerekera mwerũ thutha wa igoti inene gwatha komishoni ya ũtungata wa magoti JSC ndĩkae gũthuthuria ona kana gũthitanga acirithania atandatũ arĩa marĩtwa matamũrirwo nĩ President. Oho, igoti rĩkauga JSC ndĩkae gũcabithia ona kana kwanĩrĩra mũingĩ-inĩ itũmi iria ciaheanĩtwo riboti-inĩ ya gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire atandatũ acio gũikio nja. Mũcirithania James Makau athiĩte na mbere kuga atĩ komishoni ĩno ndĩagĩrĩire gũtabania ciikaro cia gũkĩrĩra acirithania acio arĩa merĩkanĩte kũgwetwo na njĩra njũru riboti-inĩ ĩyo. Acirithania ya atandatũ nĩ Weldon Korir, George Odunga, Agrey Muchelule, Joel Ngugi, Judith Omange na Evans Makori. Cira ũyũ ũkagwetwo igoti-inĩ tarĩki 28 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.